Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo gavana Waiguru arekereirie arigitani a matũra 1200 na arĩa magũkorwo magĩcera o mũciĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Waiguru augĩte atĩ arigitani aya nĩmarĩkĩtie kũheo macini cia gũthũrima mĩrimũ ya cukari, kũhaica gwa thakame na mĩrimũ ya ciana. Twamabe kits, kit icio ciĩna weighing scale ya gũthima kiro cia mũndũ mũgima na mwana, ĩna tape measure ya gũthima kana mwana nĩ arakũra o wega, ĩna blood pressure machine kũrora blood pressure, ĩna kamacini karĩa karoraga cukari nĩ ũndũ rĩmwe kwĩna andũ makoragwo na cukari na matiramenya kĩrĩa kĩratũma maigue naĩ. Kwĩna thermometer. Waiguru augĩte atĩ o mũrigitani araheo mĩciĩ 100 na ĩrĩa arĩkoragwo agĩcera kũmenya mĩikarĩre ya ũgima wa mwĩrĩ na rĩrĩa ona kũrĩ na thĩna akamathĩrĩra gũcaria ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Mũraruta wĩra mwega mũno kũu macinani na tũrahopu equipment ici twamũbe rĩu wĩra ũcio wa primary health care nĩ ũgũkorwo na mwega zaidi. Waiguru ongereire atĩ ũnyitanĩri-inĩ na mbunge ya kaunti nĩ megũkorwo makĩiga mbeca bajeti-inĩ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya arigitani aya magĩtungatĩra mũingĩ. Tũrenda twarĩrĩrie na aya MCAs aitũ tuone budget ĩno ĩroka ũrĩa tũgakorwo tũbetwe mbeca na revenue ĩrĩa tũgakorwo tũnganĩtie. Twathi bau kambere ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgwĩka atĩa tũmagũrĩre means of transport. Ihinda-inĩ rĩu Waiguru nĩ atarĩirie mũbango wake wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na kũrĩa thirikari ya kaunti ĩrĩkĩtie gwaka mathibitarĩ 20 matũra-inĩ na kwambatĩria ikĩro mathibitarĩ-inĩ ma Kianyaga, Sagana na Baricho na kũmakinyĩria gĩkĩro-inĩ kĩa level 4. Every sub county ĩkorwo na thibitarĩ ya standard ĩno ya Kĩrũgũya nĩguo andũ makorwo rĩu nĩ marateithĩka kũu, ĩno ĩkorwo ta referral. Andũ maoka gũkũ maroka marĩ arwaru mũno na nĩ tũrahopu nĩ ũndũ wa intervention ici cia community health workers, health volunteers, tũtigũkorwo na andũ maingĩ mareka atĩa maroka thibitarĩ-inĩ ici. Arigitani aya matũra nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria kũnyihia mĩhatĩkano ya arwaru mathibitarĩ-inĩ amu marĩ na ũhoti wa kũrigita mĩrimũ mĩnini. Ihinda-inĩ rĩu gavana Waiguru nĩ aheanĩte mĩbaibũ ya maĩ kũrĩ tabarĩra cia Betty B na Kĩangĩ mawodi-inĩ Inoe mũbango-inĩ wa ũtambia wa maĩ matheru kũrĩ aikari 7,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.